Minista wa hinya Keter erite president waki wa muberethi mweru wa guthereria maguta kuma muciĩ wa Mombasa nginya guku muciĩ wa Nairobi ni urikite na gicunjĩ kĩa 97 harĩ 100 na ni uratanywo kurugurio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba. Keter oho no ugĩte mibango ya uruguria wa gasi ya raithi nĩrĩkĩrĩire na nĩrĩgĩrĩirwo kurugurio mweri turorete wa Dithemba itemi-ini rĩa kuhotithia Kenya gicunjĩ kinene kwĩgwatĩra utungata uyu. President oho no atarĩirio maingĩ megemainie na wenji wa maguta ithima-inĩ cia Turkana hamwe na waki wa daraca ya Kainuk ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka na nĩgetha kugacirithia mĩhang'o ĩyo ya wenji. Arĩa angĩ moima mũcemanio-inĩ ũcio ni hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Engineer Joseph Njoroge, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maguta Andrew Kamau, gatagatĩ-inĩ ka arũgamĩrĩri angĩ anene. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.